gwa kiogoma kana kwoja tugakorwo tugikirana maundu ti mega reke tukorwo tugigithondeka tumariwe mheshimiwa na tukuragio horo wigie mikeno no nginya na inyu atumia mukioneke ni muri na kio gya kumihuranira nigetha gutigakorwo atiriri imwagi ikarathi tukimureheria oro ugu atia na ndakwengerekana na ciama cia kiuteti iria ciambiririo nyingi muno makiria na tiga motha wa ngari mheshimiwa aya ngianga ni muikarire muno tutikarite muno na twa congratulate mother by the way ni gukure yumiti ugo kiama giake ni gia gatene na ni ageretie kurugama nakio muno na mutumia Jaban twa congratulate ni gukura kirugo mugo na kaheana face itu no njugio na atumia ya ngiri matikomete no tugugwirire atumia no marito makinyo ugo na kwamba gwika tuka curation ugo magacoka ma strike iri ni mego strike tari thini twabitie gugana ni twari na mucemanio Monday atumia a kiama kia Jubilee ni tondu tugwenda kuriukia kiama gitu nigetha tuthi tukarani nakio tukiribrand tugike maundu meru na tumire nakio tutikureka gikwe kugu hena mwihoko wa kuriukia andu mugari hena mwihoko wa kuriukia turi ta atumia aria tukoretwo tu Jubilee na ni tware encourage atumia othe na ni tugukorwo tugithie machinani guothe ukinyira andu nigetha tumarehe hamwe kiama gitu gikorwo kirikuo na andu aingi ni marakiuga ni gikuite acaiti kirakua no ikorwo KICU no gukwa gitikuite na uti kindu gitangiriuka aca ni kirariuka ito na me ICU thaici ni twi na mwihoko ni megucokereria ni macokagiriria gugu ni gigucokereria na gutire kundu gutagia challenges those were just challenges cia tukorire na ni turetikia kwasa twitatumia tunyitete tatumia ni thwi tugu ufaka mundu uyu na twituike gucokia kiama gitu ke njira-ini koguo atumia matikomete asa me njira-ini riu na ni ukwambia kuona makiumira haya guhuraga mbica na ndie na uru no kuge no challenge ati uhure mbica atumia mena ciama ta 10 haria central maroiga giakwa gitagwo kina geto gikawatira ukona atumia mbica njega mathakaritie makoiga kiama ni gitu ni rona atumia mareka enough gutigirira ati ite ici turoria horo wacio ti kunengererio ona ni maragwa kiharo na njira yagirire utegutinda ukimurika horo gi challenges tondu ri tutingirura challenges ikoretwo guo no moigaru ciigana ni ciigana leke no ithu tugina kiama gitu tutake kuona ai kuria in fact ni ndo waguo ri leke congratulate muritu tago Casti Misheni ni ararugama kuria Igoji West Anita Mbai ni ararugama kuria Tharaka Nithi Rutha Mbogo ni ararugama kuria Vihiga Josephine Kulea ni ararugama kuria Samburu Miriam ni ararugama kuria Taita Taveta Masi Nyabwala ni ararugama ha Embakasi South nado airetu na atumia agi aigi merutirire makagwa kiwanja na mekuria mashinani mararenirire na andu o muthenya mara console andu o muthenya tondu nacio ikuni cingihite makiria ni marageria ko research mathina maria youth namo mathina maria atumia na on a daily basis kwina atumia aiganu kiwanja marethira iteci na ni undu waguo no muhaka tu recognize tugikaraga tukirecognizaga tondu he muthako mujui wa siasa waigira undu wa mbere wambaga kurorwo uria uhana na kana wina hinya wina perseverance na in fact utestagwo perseverance yo na irumi na tumaundu tuingi mundu ekagu marikia kuona wina perseverance makaje riu kumenya uria megwika nigetha makuignore in my case na diaragiririo horo no ndenda gupaint a picture nigetha wone in my case ni uguthi group ine riu ni horo wa tene ti riu no ni tene gatene na hindi ona diagiriti horo wa kurugama giti ukona ni gugwikwo survey gisagi-ini kwanyu andu marihitwo magoka makaiga Dr. Joyce mundu ungi mutumia ungi na ungi magagutiga na we niwe wiki wanja we niwe ng'ang'anite na mashinani magathondeka mbica ithatu utariho nigetha moni andu perception muguthurau the second thing ni kwaje gukuignore utu andu riho nduronekana ndureka ona nduratamburika
ugathi na mbere ukagiginya perseverance, and actually ona nijiraga andu ona biacara-ini urabatara perseverance na consistency. Rucio wokira ugeka uria urekire noke ginya mwaka uthire mona ni wa persevere na wina consistency. Rucio magokira maige kaundu ma muiritu mutumia imite ku atumitwo no KKK propaganda magathondekaga propaganda. Riu wewe mashinani wi kuria na andu kana wi wira waku to ni ndewira ndaimira wira ngathi kwaraniria na andu ni njikaraga ngitagwo ngero ndu kena ni guthukire uka kwina gathina wakinya kuu ri makona no urathi na mbere propaganda ndiraruta wira. Na by the way reke ndimwire census iratwirire over 60% of our population ni andu ethi. Kuu ni kuga atiriri andu ethi nio magathurana nio magekithia ithurano na nio makaruga maite ici. Na ungirora mentality ya andu ethi ni ndi umwe wao ni tuthongete siasa iria cia ukabira irumi siasa cia propaganda. Umuthe na ungira mwiritu we ukoragwo na ng'ania nikyo wina hinya wa gwikinya hau wikinyite mundu ndaramaka you know tondu ni tuonete our seniors makoretwo ho. Dr. Joyce akoretwo ithako-ini riri long before I even thought about it. Ni twirutite nao kuona umuthi ukuro rucio no focus on what is important. Side shows tigana nacio irumi tigana nacio. So wothi back to your question tukuga atiriri atumia mena kio na ni merutire ona acio ndagweta ni anyinyi ni atwikaranagia nao thi tukanyuanira na tugaceranira. Yeah, nurondire commissioner wa Mbunyi tu ni athire igo West kwa cast she knows ati no muhaka andu manyitanire. Kuguo twikiwanja-ini na turingi na ni turomaniriria ona ithuĩ ni tucemanagia tukanyua cai tugatheka tugaikara thi ugathoma ndironire weritwo ugatheka ugaikara thi uhoro ucio ugathira ugacoka mashinani. Kuguo atumia ni merutite ingi ni to recognize the first thing we have to do ni ku recognize ati kwina atumia iganu merutire na ni undu wacio me kiwanja-ini kana ni ukarugama party leader witu Mwangi Kiunjuri ati ndagitwira waingira siasa-ini ri uraingira ukimenyaga no ingire na no wike ati no gwe. What is important ni ati ni werutira ni warugama ni wa set example. Mwana wako ni ndagakorwo guo to mamu wao ni ageririe undu cio wiragwo ndukanagerio. Kuguo ni ma okay. Mheshimiwa ukoretwo wi deputy governor thini wa county ya Kiambu na tutirega kuigwa njikaikanio ciana korwo ku na hau kabere ni ta wisdom iriku wi ta mutumia uhuthagira gutigirira ati concerns yaku no asi address na njira yagiria gutinoneka ngucanio ni twaria tuigwa horo wigie kuri andu umwe maroneka atumia ringi ni ta maragwithia andu kidogo ni tondu wa kuhuthira githuri guthie king'ang'a-ini kwaria maundu maringi matabatie kana maroneka ta tari makuhinyiriria muthuri nake muthuri akona agikorwo akwaria o thaici ri tutiuwe komererio ni ta ugi uri kona ni ta advice iri kuikorwo wina kuri andu aria methaini wa leadership. Ni bani wega ni ati ni muonete ni tukoretwo Kiambu tuthiite na harmony na no gukorwo ati ti ati ni kwega ni gukoragwo na challenges no toguo wanjuria ni ugi uriku wa mbere ni njugire ni wega mundu ekue ta mutumia na hindi ĩrĩa ingĩrĩ wabici ni gwĩkua ta mutumia na ucoke ugerera ini yaku ni njĩtagwo deputy governor njĩtagwo governor na watho ri unjĩrĩte njĩke atia watho ugaga ndira deputize munene wakwa ndui tutihetwo njute nyingĩ wĩke ũrĩa gũkwĩra no ria tegukwira wiki atia utigane naguo. Kuguo rumirira watho tondu no ngitinda ukiririra njiko mucoke watho-ini watho nduri gwitikiria wiki atia wiki uguo renda gutinda uking'ang'ana ngenda guthii na uguo na ngenda gwikua ta mutumia na ndio hinde tugwikua ta mutumia turoraga Kiambu ni nene na atumia matitigaga uthia motherhood ni urarora ciana icio ciothe handu atutinde uri reke tumenyerere andu aya kugie na thayo na nigetha nginya uyu iguru wakwa munene wakwa ahote kuruta ahote kuruta wira uria kuruta atungate andu aitu ngagithii na kwenda uguo wa kunyitirira tugie na thayo. Ningi Kiambu ni koretwo gatiko nyingi muno riu tungikireka mwana icu wa Kiambu abicagwo no maundu macio ri no tukorwo tuhititie muno. Kuguo ni nyendete gukorwo turugame na thayo twike tu deliver kiria tuku deliver na nigetha tutuike agukinyanira na
kuri ko sign ya guoya ya kanga oni aretigira irarera kwaria muno atire sign ya guoya ni nduragia riri mundu endaga kwaria when it is necessary na warie kiria necessary riu kiria gutinda ngiaria ati tutinde tukirwa na governor kimuikirie shuguli am I really gaining in that ono kungikorwo challenges ri no kwage njira ingi kweli ingihota ku approach mundu ucio na tuthie na mbere citingiaga kugo that noise kana mufruta not necessary according to me na nigetha wiro twike wa kurutika ona wa gutiika wigithi ukionekage ku no manegene na kuhanyana na ciathire cikurukire na hindi iria governor reka mawira make ri kwina maundu mangi maingi muno metereirio tumia ta uria maicite kugaga haha ati ithuĩ nĩ tukoragwo muno tukika ati because of the motherhood in us nĩ tukoragwo tukenda kurwa issues cia ciana issues cia youth issues cia ki niĩ ngoragwo ndĩ busy ngĩrũĩrĩra ũhoro wa drugs ama campaigner wa mental health uhoro wa ciana ngoragwo ndĩ busy ngĩka maundu makwa nake ukahe governor nafasi no ni tunyitanĩire kuringana na uria mibango yothe irathi ugakienda gũthii na harmony ita mutumia kana matha na ningi kaunti ikigwa kwina mathari no wega ni ndio yona mucio na ciana ni cikiroraga guku kwa hiugo ni kwenda kurora no na nikio ndiroigora ko BBI ni iraguire au ndire recommend atigiti kiugia county kiheagu mutumia na mundurume na noho ngwendaga ona nginya gukorwo gikiuria kiu ngiuria mheshimiwa haha iguru rigie mawega maria mari thini wa BBI maingi mamo taru undu ucio mheshimiwa aragweta uhoro wigi ati mundu ko governor ni muthuri munini wake akorwo ari mutumia na riu uha ukorwo amwe ni marambia kuhurira ruhi muhuko tarume aria ringi bangikiona riu matikwenda gukorwo magithura ta mutumia ono uhoro ucio ona BBI agakuhituka ri ucio ti uhoro ati no muhaka wandikwo. We can teach ourselves as a society ku apply principle yo no twaraniria na nikio tuiga uhoro ari githurano iki tutigathie uguo blindly andu ni mambe maarie macire tondu ucio ni undu ungihitukio ucio na no undu ungihitukio nginya bunge. And by the way ni personally ndiguga ati ndira supportaga BBI 100% tondu ndacuthiriria kwi maundu ndarorera ngire ngiona tariu ne tuge uhoro wa na ino no example iria nguheana uhoro wa kuruta atumia thini wa bunge matware senate okorwo ni oe uhoro wa senate na bunge ni oe ati mawatho maingi maimaga kuria bunge senate ti mawatho mothe mangiemanite kuma bunge bunge nire kiti funds CDF iria heagwo andu ona ngaf iria heagwo atumia ku thini wa bunge koguo in essence ni kuona ati bunge ina more responsibilities ona no uge ina hinya mwingi gukira senate ni waruta atumia ya kuria bunge ni wa matwara senate na nduko expand functions ya senate uge atiriri mathi senate ri ni marionaga fund iyo mathi senate ri ni tuko expand functions ya senate uge atiriri na mawatho mamwe no maimire no marutwo no ma emanate kuma senate tondu waruta mutumia kuria ngithondeka mawatho any general law wa mutwara senate kuria tuwi mawatho mothe matiumaga ku ni very little na senate muno function ya senate ni oversight nikio wanaga budget iki discuss andu makiwa uhoro ntuko twara senate to discuss its role mainly ni oversight koguo kumove atumia we have become like a ball oroyo kawikia wikio sokia twigire tuthondeke iturwa 47 cia atumia riu nyingi ntwanjia without even further consultation koguo that is just one na maundu mangi maingi ndiga matirabatara referendum ni maundu Kenya ni mara Kenya amwe ni mamukirio ni metekiririo uhoro ucio na maundu maingi maracirirwo BBI ni mega no route ya guthi referendum it's too expensive koguo njuge ati ndira celebrate the BBI ni ya guthire thi na bado ndirakiuga ati 100% of it yari njega ndira insist ati no muhaka andu mambe kwaraniria consultation ni kindu gia bata muratengera niki angiko constitution ino twinayo aria mamithondekire matwiraga mami deliberate miaka 10 ri niki kiratuma kaundu gaka ga gucenjia na kwina maundu me ku thini maria ni maundu very important uhoro cio wakuga na hinya ni tukinye iha na hinya ikira signature na hinya kwina ciuria mundu angiuria na ciuria ici nicio andu maroria makero ni muriga asa ni muorwo ni mbeca tutiuretwo ni mbeca tondu ariri do a boundary review
mwa review boundaries na muongerere constituencies ona to Mount Kenya kundu guothe handu hothe na twire twate mubunge mwagiro ni ku represent andu anga 10,000 anga na aigana ya kundu guothe ri kwina population ni thiete iguru kundu guothe koguo tutira review boundary tuongerere Mount Kenya twite ni andu othe koguo tigai guka kwira andu Mount Kenya ni murekire uru ni muoruo ni tuge atiriri haya ni twahituka hau ni tucire yuria tugucokia horo uyu na tucire wega. Thagio nenda tunyikiririe mahinda maitu ni mainikiriria ndeto yo yakiria ni tungiakimiria ndutire na ihinda nigetha tumiandandure makiria no ni turikiaria hindi ingi ndena mweshimiwa ngunegerere kimwe nigetha ugitukigo kiao kia muthia no gitwire urona tari kikira thukia society itu ni gukoretwo kwina cases wogo ni utangikagira maundu ma mental na andu ni moraganire muno urona tari kikira aria kiria kingi muno igi attribute na stresses kwina stress ya mithemba mingi muno na imwe ni cungirirwo ni murimu uyu wa covid ni undu wa andu kuruci mawira kwaga mbeca mathina mau magakorwo me maingi muno andu makagia na stress cia mithemba mingi unyui wa njohi ni utumite andu makorwo makiingira into depression a lot iria iratuma wone magika ciiko ciro urona cia kuragana na kwaga nginya kumaka gwika uguo kuragana na kwiyuraga wenyewe uko society itu ni ndwaru icungiririo ni stress cia mithemba mingi contribution cia maundu maingi uhoro wa family uria family ciraikarania ni irenda lot of mentorship tondu no na andu maraikara matiraikara marriage itirarugama marriage iraikara ihana titoria kachayari riu andu maikaraga na rights ciakwa icio rights ni iracangira muno kuragana na kuninana na kubreak families iria iratuma ciana citu itiganirio ciciki na iria ingi igatiganirio ni undu wa ciari gukorwo makinywa njohi na kaundu gaka riu ti kanjia kaundu gaka kanjirie tene kugo tukite tuthondekete generation ndwaru tondu ciana hindi iteagu kana cionaga ciari maruaga ni koragwo ikirwara na riu niyo youth ino rona yaumite o handu kau handu ingihite marwarire ni miikarire iria tukoretwo nayo society yothe gukugu ni ndirauga mahinda maingi mental health ni rorwo na ni ndekirwo disaster nigetha tuhote kunyitira mwanaishi na hau ni ndaririe iritu kuku twi marriages iramurestano na irahurano na ndelda wa kanitha wa PCA ni ndirauga ona kwa Biblia ni twirite uitiga guikara hau muruage ndio uikara hau woyagiruka hiu muthi ukamebio nako ugacokoha aba weherei andu mwe space muthi mu consider amure maundu maingi twana tugikuona wi muoyo thank you muno ndikani ukuheri ngindi kingire mu andu akiambu ni ndamageithia ringi ndabimawicira muthenya mwega wa umuthi na he turathie rugendo Embu umuthi tukwaragiria atumia ni twarucire mutumia witagwo Aquiline warugamite giti kia governor na ni ararutaga thiini wa county wa public service board ni ahurukite ni twathi kuhurukia arohuruka uhoro na Ngai witu onekanire family yake na ari othe turathie Embu Ngai agituhe rugendo rega andu akiambu ni twendane ni tunyitane tuthie mwereke uyu wa siasa ichiroka twi kindu kimwe ngokonegena ndagikoro mura nigetha tukorwo tugikiuga kana koge tugira uhoro mwe ni wega muno uhoro ni no nyende thina mbere na kwariririo andu marie nginya no tukinye handu ru hakuga riu niguo tugwika na twitikire gwika ni ndikuongerera uguo Dr. Joyce niguo gwikaire na muno Kiambu na in fact ni ngumutwara kundu gwitagwo Gikoni Dr. Joyce nigo gutwara kundu witagwo Gikoni Nyathu na kuria Kavete otugika micemanio uguo ri anake manjirire ati he no we ithu ni tureita muno tondu maundu ni maingihire turaigwa twi overwhelmed ona mureka mucemanio na mukarikia na mugathi mundu eitire wacuthiriria wona na njohi onayo ona riu njohi ni itararuta wira tondu aya no maranywa njohi kugo challenges isiga no cio cirikuo na nie no nyende muno kwanja Kiambu
tuikare thĩ ona tuthondeke framework ya kumenyania ata tuku address mental health tugatiga tukwaria na kanua na I would be happy to come on board na andu aingi njũĩ marutaga wĩra ũcio wa mental health. Finally, nguga atĩ niĩ no gũthiĩ na mbere na encourage atumia na airĩtu merugamie, nĩ tũrugame tũcemanie na mwethe ciama, mũingĩre ciama-inĩ na mwĩharĩrie wega no tucenjie maundu. Thengiũ mũno. No wega mũno. Asante tondu wa mahinda macio twakorwo twĩ na inyuĩ nigetha tukorwo tukiarĩria bũrũri. No wega mũno makĩria mũrĩre wa Kameme TV nĩ tondũ ũkorwo ũgĩtirithania na ithuĩ tuma na Deputy Governor thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Joyce Ngugi na tuma na Mheshimiwa Eda Wambui. Thengiũ mũno makĩria nĩ tondũ ũrĩa twakorwo tũgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩu na Mankush oyo haha nake mena non-sizi na nigetha makorwo magĩthũtirithia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Mankush kana Pastor Kush niwe agũkorwo agĩgĩũka mwena ũrĩa non-sizi ndĩramwona haha nĩambĩtie kũnjĩkaikia nĩ tondũ wa mahinda. No Farmwood Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Matu Town View broti cia 50/100 kilomita 5 kuma tauni ya Matu. Thogora nĩ 120 wikie deposit ya ciringi 50 icio ingĩũrĩhe kahora kahora kwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, broti nĩ njirigĩre na igekĩrwo nginya kĩhingo. Mena discount kũrĩ andũ mararĩha cash na arĩa maragũra megĩkundi. Gũthiĩ kuona broti ici no mũthenya wa Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi. Ndohoro makĩria macere kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmwood Ventures Limited guiding you to own and yana Farmwood Ventures Limited nigetha ukorwo ukigwatira Matu Town View kana broti akuria Matu Town View. Ndenda kweherera non-sizi na ukanu gukuhe mbeca 100 niwe wina gikabu kiu kingi toria twaiheana mweya koguo ithuĩ tukorwo tukiherera na geni yakwa ndikimonie tho magacira mũno ũragira mũrango-inĩ nigetha matigakĩore. Okay, nigetha nao makorwo makĩorera mwaro. No mbere ya nyumagarĩte ngũmenyithia Shigi Span Institute of Technology aya ni marakuhe kanya kega ukorwo kinengereria mwana waku muthingi wa githomo gĩkũmũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre